Riri twerekeire githurano-ini kia mwaka wa 2027 muingi wa kaunti ya Kirinyaga ni moritio guthura atongoria mari na cioneki cia uthii wa na mbere. Ritana riri gikio ni spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi akiuga mathina maria makoretwo kuo ni kumana na atongoria matena wendi wa gutungatira muingi. Wira wakwa munene muno ni kurutira aikari ya Kirinyaga mwana nyona guku mwana nyona mashinani mwina maundu manyu anokio tukire guku tukamenya ati ithuĩ ta atongoria twina responsibility nene muno gucenjia matura maria matutwire andu aria turi umuthi. Muteti akiuga mutongoria ri na uigiriki wa gutungatira Kenya akigathiria makinya maria atacoketie hari kugaceithia kaunti ya Kirinyaga gituro-ini gia spika. Maundu maya tureka guku ni maundu magirio gwiko o tene no ngwiciria ni tuthomete na tukoiga ati going forward ndugathure muteti to ni umwendete wendo tireha maendeleo niguo ndugathure muteti to ni muiru uthako tireha maendeleo. Angalia ile kitu iko kwa kichwa yake na roho yake tondu kio nikio kingitwara bururi na mbe. Ihinda-inĩ rĩu muteti akiheana ũteithio kũrĩ thukuru wa Rwambaricho nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ mathoma na njĩra njega. Nindego mũkĩndũ matuĩke maũndũ maingĩ nĩ andũ aingĩ mũno me ũhoti wa kũheana no magĩkorwo na gĩkoro gĩa kwenda kwaga kũhea no niĩ kũrĩa ngorwo rathimeirwo nĩ gũkorwo na roho njega ngamenya atĩ kũrĩa nyumĩte nĩkuo njagĩrĩirwo gũcoka gwaka na niĩ nginya rĩrĩa kura itaiganire nderire to manera mothe mwarugamana kiama kira twae nakio tutasimama na nyinyi mpaka tumalize safari. Muteti ũrĩa ũrikĩte kĩharo-inĩ gĩa kũmatha ũtongoria wa gĩcigo kĩa Ndia akĩranĩra kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia gĩcigo gĩkĩ. Tahara Industry Park tondũ nĩ menda gũtuĩra nĩkĩ mwĩkĩte bũrũri ũyũ witũ thĩna ũrĩa mũnene mũno tuthomithagia ciana na gũtirĩ mawĩra rĩrĩa ciona mawĩra itirathi kwa apply skills iria ciathomera cukuru kuhota kuruta wira uria wagirire nima urakora mundu atuikite ni engineer gutire na industries Kirinyaga no atuikire mwalimu no atuikire karani no mwana ucio turamuhuthira wega kweri. MCA wa Mukure Thomas Mwangi Muriuki akiheana ite kuri arutwo a nathari aria ukabere matarĩ na ite cia guikaria irathi-ini na tugiuka uguo tukithiuruka ni twokire tugikora kirathi kiria ECD cia citũ irathomera na tukiona ura kibana na kirathi kiu kwaria ma ona akorwo nja no kwega ciana icio kireire ikarira thiini ilikuwa mbaya zaidi sawa na sisi na timu yangu tukiona ona akorwo tutingika maundu mothe once njiraga andu Roma ndakina muthenya uyu ithiaga polepo handu-ini ya Kameme TV kuma thuku-ini wa Rwambaricho Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.